wira tukeri horo wa riri wa maundu maria turaugaga ati mangi ni makoragwo me manene gukira maria mangi ira turakiaragia tukerana atiriri gucemania na mutumia waku kimuhikia ri akore no agite mwanari that is not a very big deal. This story atingikorwo ine ne mugicofu turacoka ndakuririkana ndirakwira atiri na kugugituika atiru ningi ugatagati-ini no wagea mwanari muri onake gatagati-ini wirite we ni ahinga na no wagea ri zero gisire kocio ndacoka ngikwira atiri riu zero utacirikaga nginya ni muhiriga ri no ukorwo ati kwa your wife ni kurongwo na kuria nakuo gwa thuria ri ni kurongwo ndakura zero cio na muhiriga ri ni uregaga no korwo wina mbia aranjira atiri wenda turaga gwake aumire ni mutumia ka mundurume mundurume urahuragira kuhe ng'ano icio aranjira wenda turaga gwake ina njira njuke nguhe horo ucio ndamuria gutura gwaku niki aranjira ni ndiro birika ine ici cia muturire ri na njira ni mundu nginya wakite we acajenga na ni mundu wina biashara here ni there no aranjira wenda turaga ki gwake ndaturaga gwake ndakimuria riu ngia gwitura gwaku ni anjira ni ndituraga gwakwa tondu riri ne birika ine ici cia muturire ri ni ndacemanirie na ngero na gwakwa ri ndina ciana cigana ithatu agicemania na ngero acemania na ngero ri makiambiririo itharu riri andu mambanagiriria nario ndakwirire ati kaingi na kaingi mundu ndeciragia horo ari repercussions we wiciragia hau ndweciragia rucio kungicoka guikare atia gikeno kiu ki hau nikio gikuiganagia kio nikio gikoragwo gi sawa yes and along the way like just the way devil wanted it a child was born the lady conceived a baby girl. Yes. Kairatu agiciarwo na riu gaciarwo hindi no nakaraciarwo ri ugatagati-ini ni magiana muno nako na muiretu muhiki uyu ni magiana na ndarenda mukeke atia akimenye riu muico tondu ona ni akiwe nginya kuria kande no ikaraga ri kande no ikaraga the guy told me atari nginya na mariboti ri one Sunday morning mutumia wake tondu no gukiraga tene ri na ni mari mwanake wa wira ri ni akimuria akimurahe mundu we hau gate-ini there is a lady at the gate uraringa a Sunday morning can you imagine Sunday morning uramenya no nginya mukorwo mwe mucie arakimenya mwe mucie maya nduri thabari nikenera sendi yaku anakujua edi Romea tiburoti acha ni gwaku mucie ni gwaku riu ko ndai kwa hetanetie ta imagine riu we kwanja we sawa uhorerete oguo ni Sunday rucini we no kori murehariria guthie kanitha tondu in fact ranjirio meharagiria guthie kanitha mutumia akirwo ni mwana kwa ira kwina mundu reka atia uraringa na riu tona nduri na cuguri weri ona nduri na kio gutindanira no utindanire wahota gwiciria ni andu aria mokaga kuria wira wa kuhura nguo exactly mutumia no waumire mutumia umari muthuri akigwa akigwa mutumia ni ikara we ni kwaria mara mundu mararia no mararia nja wake wa gate na gutindanira aca agithio na mbere na gwikira tai ciake cia CMU na igoti tuna igoti ria PCMF ejarekera kele za rozini mathie kanitha na family mathie kanitha na family na mathia na mutumia we yes ne arere secluded aria athondekete ati ajia ni athondekete na tunyamu tutwitagwo tutui agitite na mayoma magiragwo na gukiria tari mathanji kogwe na kanyamu kahana gathingira kahana tari gakiri oguo ka open akagita tondu nyumba yake ni ngoroba ri iguru ri agiciria acothie aranjirira atiriri nilipigwa na butwa wana yule msichana na mtoto wamekaa pale kwa dhigira na bibi yangu wanapiga story gumzo na inaonekana wangu wanagombana ewe ajira tora gwake arwari maria thina
Muingi. Mariathi. Wakweherera. Imagine. Nigo thiete gukombora na guko wa ngigi. Yes. Ati uthigetha uthame na guku Thika Road tondu. Ume Thika Road kwaku. Yes. Na nowi. Ndakagwira atire bara. No he maundu matuma ona no ambe uthie. Ranyita. No ambe uthie. You see, mutumia ndaimbete na thimu. Ko ndagiamuhuriire thutha kwarangia hau ri ona ndekwamba guthiranira mutumia ona ndekwamba kumwita agacoka nyumba riu tonake nionire ri ndu no wambe guikare hau uhinguritie gakateni hani wambe wone kana kwi bara ahingurite gatika kateni haria iguru kidogo ni gucuthia aracuthia kuria na kuria katia kurathie na mbere mutumia akona mutumia ni acoka riu akihariria akindu gitagwo defense kiria kiroka wanyita ajira atiri handu ha mutumia ambate guku iguru maikaraga ri acokire gucuthia kiona ena ture amutwariire cai era ture Azai na kevoyo eni na ikombe kigori we agatagirira ona mutumia yu kakyo hagacuko ugo ahihetie ta munyi etaraira bara ndakora ndari na cuguri ndari na ruu nathi kumutwarira cai atwara cai na migate na matumbi ni atwara na sausage mwanari eni arakirorera arakiona haria iguru riu no enda kikuruka no enda guthie kuria etereire mutumia kiaja akiambate okiamwire uria kumwira nake riu already ena thiini wa meciria make na defense ena uria arenda kugeria gwika aya we akihorera kana ningi ni maikara thi story anyita we nenda gutindanira aria iguru eroreire etereire muthako uria gugwika atia ukumira akiona ciana ciake wacio riu ciatuika tiari cia guthie ki kanitha na tondu ni ciauma ri ciathire haria he nyina wanyita akiona ikigeithia mugeni ikigeithia kaana ni guthama ndetikira riu muthuri riu ri aria hatumire muthuri akinjira kiria gitumite akorwo atari gwake ri ni tondu wa riri haha muico-ini ri kindu ithaa-ini ria thaa ithatu na nuthu tondu nicio riu magicomokaga mathie kanitha ri ni wenda guikuruka ni araimwo ni guikuruka no eterere mutumia ri ambate nigetha oko kwina bare riumira kuria iguru na rende haruruke ki haria thi haya ni aracuthia acokire akiona mutumia ucio wake ri ahagi uyu no anyita agicoka bagi ria ari na mutumia uyu ri akioya akimicuria akira kana akiambia gutonya na nyumba agitonya kana nyumba akiwauma ringi makiuganira riu uhoro uria riu ni atiga kana na bagi nake ni athie na amumia riu mutumia akirwa wa mumia amumia na mumia wa mumia agiwacoka riu na nyumba riu akiambata kuria muthuri aikaraga na ndekwambate waika akwambata na mutoto ambatire na kana ndamwiguiriire tha azalo mutumia mwega iraga andu muthako mithako tigiriria mutumia angiamuririe kiuria kimwe tu a single question ati amuririe atiriri ena kana kau akanyitite na gatirarira gatirarira amuririe atiriri uyu ni ugukana oguo tu muthuri ndaririe nake mutumia ndamuririe kiuria kingi na githii gutigire na muiritu wa wira mutumia ndamuririe kiuria kingi amuririe tu uyu ni ugukana muthuri ndacokirie we no uge kana aca githii mwambe thikiririe wait no ambe gutire ono gicokia kana aca cieri no bara arafu riu githikiririe acokire mutumia akiuma na mwana agithii akinegera muiritu wa wira no nyita akiuga gathondekwo acokire kuigua ngari ni aruruma
mathie kanitha matinathie nake atigwo kou ekarange okay one okonda leo na wega ri ona wega yes ewe nekorira uria ona ndakumwera thimu asa ndakumwera thimu mwene mwana ndakumwera thimu no ja ona ndi no kone ni muhiki ucio ndingikimioya ndamwaire thimu ngimioya tiga ogwo ri wacoka agiciria wega ri athie akamura akamwethe akwa ni athamire akwa mundu ona ni muthamu kuria raikara thimu ni muthamu ni muthamu yes na riu mwana wa wanenda half ni atigwo haya mutumia agicoka mauma kanitha riu ni ndagiciria egugika ati ekwaria uhoro wa mwana enda kana kumekurehe cia riu ni ambiririe guthondeka ngano na ngano nyingi muno na kuria iri ona ndari na thayo ngoro ayanjiria atiri muthuri ucio ni orite in the meantime tondu ndari arona kanya ga kuheana ngano mutumia ndari aramwe chance ya kwaririria ciĩgie mwana mwana rucini roiko aitha gwatha nyamu ino mayago cererangi no rakabindi mutumia ona ritangi gĩikara kũu endire mũkĩgu uteme mundu na ndaure uteme mundu na ndaure kare mundu wako ucio no uikare ndingĩikara onani ũthio wa ngigĩ kana rwaka ni ukompeleka bedisita tondũ rĩrĩ mangũbatara nĩ magagwetha na mamba mahe ũretho handũ ha gũkomia rwaru tondũ rĩu rĩ kwĩna mwana yes warehwo na ndũngĩambĩrĩria ng'ano aca no nginya weterere ũrio na riu ni mwaringa mweri na ndũrĩ ũrorio kĩũria na ũrona kana kũu gagĩtang'atang'a na kararũrwo wega biũ ta ciana ciaku na ndũretio mbia cia gũkagũrĩra ndaipa ndũretio na gwaku gũtirĩ wohagwo ona wakĩrigwo kaikara ũhwo wathiĩ ũkarora cati ciaku ciothe ciĩ sawa gũgatirohwo macati maku ũkona nĩkohetwo nyamũ icio ndaipa ici na akarora ũkona kahana-inĩ na gaga gaku ka mũico kena njuĩrĩ yake mirata yaku ciana ciaku ciothe na keni keirũ na ũraigua gagĩthakio nginya nĩ ici ingĩ mekuo mũno ũkariga mũkagu airire ciana ici atĩa nowe akũririe kiũria kĩmwe ũyũ nake nĩ ũgũkana oguo tu mũtirĩ story ĩngĩ mũrĩ mwaria ciĩgie mwana ũcio na maũndũ maya mangĩ nĩ mũraria mangĩ sawa ona niĩ ndĩkumagara mũthuri nĩgũkũhũrĩra ngakwĩra atĩ he handũ kũmĩte kiasi Raisi ndirauma area ya Westland. Ejikana na Westland hau mbere ya andũ atu nyũmba twĩ hau. The beauty still. Yes. The beauty nĩ atĩrĩrĩ ona thaa ici atĩ orĩte. Rĩu nĩ mũthuri rĩu. Ona thaa ici mũthuri orĩte. Mutumia ndarĩ araria ndeto cia mwana ũcio. Aca. Then kĩsite ũngĩmĩrutia kũwe nawe. Araigaga atĩrĩrĩ. Tũkinyĩrie muka kĩrĩa onea. Tondũ nĩ athikagĩrĩria mũka. Arenda tũkinyĩrie mũkanya mũno ĩtagwo kĩrĩa. Apology. Etekera gutumura ngoro. Ario ro wa mwana ũcio. Maũndũ maya mangĩ nyina nĩ ambia tigana naguo. Maũndũ maya mangĩ ma ciana ici ingĩ atĩ nĩ irathiĩ thukuru na andũ ĩrĩ. Mambe marũgame. The address the issue. Na kaiga we ndarĩ igua ngota gutumura. Awezi pasua barika. We mwene. Atĩ ambĩrĩrie kũria ũhoro wa mwana ũcio wa muoya wa mwĩtĩkĩrie kũmuoya nĩkĩ. Ona we atĩ no ũria atĩrĩ kau kangĩ mũroire rĩ kahana atĩa no mũrie. Aca. Wakama ngũragia atĩrĩrĩ. Ciana ihana atĩa? Ciana ihana atĩa? Ciana itina ũru ciauma thukuru hiko ciarĩ ya sinaki. Kau kangĩ. Homework ireka. Kau kangĩ no mũrie. Ya ũkũria kau kangĩ karĩkũ. Ũkũria kau kangĩ karĩkũ. Ndũkũragia ciothe hamwe. Tani ciaku ciothe. Nĩ ũkwamba gũthiĩ mũthuri.
Nyogothie. Atumia mena target mwethe mena raini maragera riu itwikite difficult to men. Yes. Arome matirahota gukira kithe code. Nduri higa hau hatangikihota by the way. Hau ndo kurigwa atiriri ukwambia ha. Umenye atiriri uyu mwene mwana. Ni akubrokete. Ona ndramenya kana ni namba cenjiria kirehe mwana. Yes. Na mbe ohurage oiri. Ndithiaga. Wathie weciria uthie kuria aikaraga. Wakora ni muthamu. Wakora ni arathamire. Na ndwe ndungithie kwera mutumia omuria atiri na riu ri mwena gaka ri. Akwirire ndagutigeire namba ya thimu. Koyerwo makara. Macio me mutwe. Koyerwo makara. Makoya matharukia akiri. Oyo mundu biashara haraniki. Koyerwo makara. Yes. Na akiugire. Akiuga tondu ni aherete. No riu ni ararigwa kurutia na kutondu maundu ta macio na ti mari uthia kwira mutungatiri. Aca. Icio ndeto ndukira mundu. Ona ni haria riu haha ni arameitie tutingimugweta ritwa riake. Ona by the way ona ndikimui. Ona ndanajiro rietagwo. Yes. No naranjirire atiriri. Uhoro ucio ni umugiite muno. Na ni ararigwa uria gwika. Rakira ndiraiga atiriri koguo kwina andu mararia thina kungira. Na ningi thina gacoka gako ena atumia ego guo. Ucio ti mwega muthuri. Kaba muruwe muriekani. Ti mundu rakuigira bara. Gukora ni ithiranĩtie. Uyu mundu kuigira bara we. Ndararia. Hata uko ni ithiranĩtie we mwene. Akaugire atiriri. Andu hoyo aturage atugiaga hakiri guko ati mwana ni arenda upkeep anga ni arenda kiri. Twi nduri wa mwira. Ati kwina mwana. Na ndari akamenya ati kwina mwana. Ati urakugia. We urona we iguru ni urona na nduri handu wona ati akihumuka. Aca. Kana ati akiambururuka. Haria nja. Maria wega na mahagana. Na muhe nginya breakfast. Na arugira nginya kana sausage. Niki giki Maria. We nduri na information about it. No tu. Marieri. Na ndui kaona ni maragia. Yes. Ndui kaona ni maragia. Ona ndui kana urari mubango. Ora ni horo cio ni urandituheire. Riumaga na hau kuga na hau mwi muto. Ugucomoka na hau. Uthie mwi muto wethe ka bed sita. Ukiinuka uri uraga bedroom. Wacerwo bypass uri inuka gukiraga ka ngui. Ana uthama rataku. Na riu utangigota kuheana. Mukaura. Ukuheana atia? Uguciheana atia? Where do you start? Uguthie town ni utari na andu aingi makui. No, you are no yes uri ungiuria. Where do you start? Ukwambiriria. Ukakuga ati hau hakwa he muhiki urarehire mwana gwakwa. Na mutumia ndari aranjuria undu. Na uramwira ndu by the way taru guku. Nairobi ndo koragwo i sawa. Umenya na mundu tu agakwira ndi wa gicugu. Na ukaigua accent ndio. Yes, mo gicugu. Ndugithie kwa Kirinyaga county. Ndugithie gicugu kamwethe riu. Ndoingira gicugu. Umwethe. Tondu ni akwirire wa gicugu na mukiendana. Na nginya githie gicagi-ini umuheaga mbia cia guthie gwika shopping. Ndugithie umwethe. Yes. Ana kamtafute. Kimpata huko niambie. Umuuliza alioke aje na bibi yako ndio akubali kuachiwa mtoto. Mbele ya urute nguo no gukorwo ngomenyete mundu nginya kwao. Yes. Kama ya nginya kwao ajira wewe kwa nyuega niku. Hakuna hapana. Sasa unajua baby nakupenda sana. Sasa mambo ya home kwetu inakujia hapi hapa. Lazima kwanza nijue kwenu. Agora wito ni kaya agatha kama basi. Tothie. Asante. Tothie. Tutazitolea huko. Akuania kwa nyiko ni kuria. Mugacoka mugathi handu kire-ini. Etha waka shopping center. Ukamenya mukawala yeku. Ukaigua akigeithio ri. Ukumenya. Ukamenya kamenya hau ndio ikaine. Ukamenya ho okorwa no hau ka shopping center ka no nginya ko ikaine. Ciana julikana. Yes. Ni. Wewe me ukumugeithia. Ngaria we mwega. Kamenya basi tu ajira ni kuo. Akimuria rukaranga thari. Hapa ni wapi watu wanaweza kerora. Ndio ile story ile listo. Ile listo ile wapi? Kama ngeni geto man Simon. Nina ni geto kata toke homo.